Thina wa ngigi guku bururi-ini riu ucungireirie Ministry ya urimi ihuthire njira itiganite kuhurana nacio kuringana na uritu wa kuria iria. Where it is mature locusts that are inactive and there is more swarms, we prefer monitoring instead of spraying. Ministry no ikiuga ihuthirite ndawa cia muigana wa ciringi mirioni magana meri ma mirongo itatu na kuona ngigi ici irathie na mbere na guciarana marabatara kugura ndawa ingi cia muigana wa ciringi mirioni magana matatu. Our program of containment runs up to June because we believe by that time the weather situation will have changed, the weed situation will also have changed, and we will have decimated most of the locusts, including the hoppers that are hatching. Ministry no ne ruguritie ndege ithatu cia guteithiriria kuhurana na ngigi ici o hamwe na ngari cia guthie kuria gutangihurwo ndawa ni undu wa wingi wa andu. We are expecting some of them to be maturing in 2 weeks time. In that situation, then we'll have to spray them. So that's why we are increasing our aerial spraying capacity. Minista wa urimi Peter Munya augite ona gutuika ngigi ici no irathie na mbere na kuongerereka kuri na imwe itari na uhoti wa guthukangia irio kwa ihinda riri ona gutuika ndumiriri imwe ta ici ni iratiga ciuria meciria-ini ma Kenya ciigie njira iria ciagiriirwo ni kuhuthirwo kuhurana na ngigi. Many of them are in that stage of laying eggs and they are in distress looking for conducive places where they can lay eggs, and that's why you see them moving from one county to another. Thirikari no irathie na mbere na gutabania mathomo kuri andu aria meguteithiriria mihango-ini ino o undu umwe na timu iria iguthurima kuria kurahatireirio muno niguo kumenyeke uria andu acio meguteithio ni thirikari. Ngiribotera Inooro TV, Jitagwo Gathoni, Wajihia.